aikari a itura ria Ngewa kwa Michael Githunguri ni matetetio ni wongerereku wa ciiko cia wiki na itura-ini riao thutha wa mikora ithaite na matharaita gukorwo ikibunja nyumba ciao kuingira na kuiya indo ngena mambia kurugo mwe kwa mwe tonda gwatirie thitima ngihingurira king'ora riu niguo maigire ona hata ukifungulia king'ora hatujali kazi yetu lazima tutamaliza riu maragia Githweri niguo maigirire makiambia gutua dirisha mambia gutua dirisha ira murona hari uguo riu niguo macokire marikie gutua dirisha niguo macokire makigia thiini giko kia ica ikuhi ni kuria marabunjire mucii umwe wa mutongoria wa kanitha maraiya indo na guthukangia iria ingi na kuguoyohia aria marakorereirwo nyumba gwake ni merire mama ati no nginya utwire kuria muthe ari muthe ni mukinyu tonto igo mundu aria guku uria kumuthe riu niguo magijarie kuguothe makijaga ndaika muthia ni magicokire magiciria maingire kuria ciringi-ini niguo makingorire makijea haruruka ako ukikata kuteremuka tutakupiga risasi unaona hii ni kitwani makenyoni ithanwa no hahaja na mahoteli thathi cigana mahoteli thathi igire riu tuiguite kugukwa na thauti ya rithathi riu niguo ndakimerie ni ndi na mbia na tikindu na kimwe ndi nakio riu aikari a matura maya marahoya session ya borithi ya kwa Michael kuheo ngari kuona mikora ino irakuwa ihinda rinene muno yathie gutharikira gukirikana borithi metwo no magirirwo kana mahuthire njira ingi gwikinyia haria giko kirathie na mbere to kuma twacenjerio security ria ari ho mbere ni tukoto tukionaga change kanini riu ka gotakire no riu thigari cia gukugwa Michael ni kwenda iheo ngari tondu mokaga nginya maguru ni makwenda maheo ngari tondu kuma maundu maya ma covid matangathwo gutikoretwo gwi kwega anake ni macenjetie muno magatuika maracaria bia na njira ingi cia waganu na uguo ni kurakorwo gwina thina muno andu magikorwo maikarite mucii magaikara na njira iria ya guoya yani matirakorwo na security kurerikana hau kabere mikora ino yambiriirie kuiya mahiu magicokerera gutunya andu indo barabara-ini no riu kuona ni manjia kumatharikira nginya kwao nyumba makauga borithi maheo ngari no mahote kuhurana na uici uyu na ihenya handu-ini ha Inooro TV kuma Ngewa Githunguri kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki mathie kuruga na huku thutha ndu mugwanja